nikiwerirwo ndari gya guqualify gutuika mutumia ni kwambiriria turambiriria tabarira itu ya kuri undu na he muthenya wa umuthi thaa 4 ikahitukia ndagika 25 ona tutaneka undu ungi oro wothe amurathenda komba kurutwo okay. Muthenya wakwa muratha Nagide tomuthenya wakiagai omwetu ngobona agituikane omwene indo tukagegearwo gayalekia ngothe makagaroranagia maundu mothe niwe watire ruthu mwene wa mugunda na muthenya umwe Ngai aregwikira kiundu okimwetu woinero ria rotoragio ni aria rathime tunua twao Erohimu aregukeithĩria muthenya omwetu riũa ria wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega ini njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine rome wangĩa no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩkuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkinya nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkeithĩria mũthenya omwetu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega Wangari wa Kigo nĩ aingĩra bandi-inĩ ĩyo ndakwĩra rĩu rwĩmbo nĩ ruo rũrarĩa mwaka ũyũ Wangari wa Kigo kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ MCA Mũrang'a County onake araina ta kũrĩa marahanda nyeki Ngai ũrĩa ũkĩigagia mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩria hana wake wamũheire Samweli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ twapenina kĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo kuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkeithĩria mũthenya omwetu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nĩndakuoya ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akũmara nĩ kũrwara ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũkĩe no ngĩgoka Ngai ũkanĩria kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkeithĩria mũthenya omwetu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkeithĩria mũthenya omwetu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ wone wega
muthenya wako rwimbo rwega makeria roineto ni Sami Irongo rwatukinyeria thaa 4 ikahitukia ndagika 30 reke ngwire uhoro wigie kwigurira tigiti waku ni undu wa milioni ino turatinda tugikwira ati muthenya wa keri ni ukehotanira shiringi milioni 1 riu urafatara guthi haria thimu-ini yaku thiini wa paybill wikire paybill number 05668989 uhoro wigie kuhuthira thimu yaku ucio ndiramenya nduri thina naguo ni tondu no guthi haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa ugathie paybill ukandika 5668989 account wona thimu yaku yakwira enter account ukandika kiugo inoro ugacoka ukegurira tigiti wa shiringi 100 ugacoka ugaikara hau nama weterere muthenya waku umwe tu ukie uguo Tuesday mwe wa keri Jumaine mwe tu ikioguo mama uhuriro thimu werwo wenwe hotanira shiringi milioni 1 na hiyo na ndui kana mashini yaku ya ritwa ria ku thaici eige keheri-ini eige ritwa ria ku keheri-ini namba yaku keheri-ini Tuesday no gucomora gacomora ukoro uri muhotani undu ucio no gakoro uri mwega muno makeria na ni turathi na mbere na gukwira ati guku kwa Inoro FM turi na kesha nene muno makeria iria tukuhaririirie ya gukorwo tugitiriha mweri uyu wa 5 ni tondu kwiragwo Ngai ariaga ugoci witu na ni tumugoshe tumucokerie ngatho ni gutumenyerera mweri uyu wa 5 thiini wa kesha nene muno makeria igakorwo juma mwothi tariki 29 mweri uyu wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM orodumwe na sasa na tuthie o ginya thaa 11 cia rucine kiugo gikaheanwo no ni Bishop Josam Kariuki uyu ni chairman Nyandarua County Interfaith Council na kigoco gigatongorio ni Heze Ndungu ucio ni mukurino tari itheru Ngaruya Junior Regina wa Anganiwe Magi N Joyce Wajiro Guardian Angel Dennis Degwa na Pius Pianist Band kwina special appearance ya muini umwe toi na twendete no ucio hihi na nitukaheo mix ya kigoco ni DJ Josh mutafania no ni wajikwa gitonga kesha ino nigagukinyira 1 kwa 1 thiini wa Inoro TV kwambiriria thaa 6 cia utuku riu ni twambiriria wira weko turahuthira 22989 orodumwe na Facebook Inoro FM Facebook ya Ani wa Muratha orodumwe na Facebook ya Simon Kibe karibu sana wa Muratha thank you wewe mwega mundu ajira atiriri hey ruburu kairu rwagate ruine tono wa Muratha ile tone sami ini tone sami rogo no ni ati ruburu jakete mwaka uyu taru yo muthenya Ngai ari gwikira kiundu o kimwe ni kinya nderorera news cia bururi uyu muthi nderorera ndauga ati kai mahari iundu imwe aratwikira kimweri atangirehe tu thayo bururi andu mahorere mitwe yani ni urathikiriria news ni ndathikiriria news ndaji gutheka ndeika yani ukerorera ukoria bururi wandu ni kugurama bururi unaona twetire entertainers yes turu andu batura mero ile jaru magitu entertain akamararo muthi akomuthi makuhuraga u riu guku niguo kurathi niru ndazeka ndacoka ndaririka ndateira gavana wa Murang'a ndarandanyeki ande makarekerwo thumu wako abu kerere beole ugatirere atawate Captain Kungu ati kwende mamutite batite gavana wa Murang'a okay tigetha mari horo athuri atete moriria terere dikore moru mashi kaira neteyu athuri mata mundu hira neteyu niguo moririe akimunya koria terere ati mundu ni spokesman speaker ati ara speakizi ara getu ko to gekati bururi uri bururi okwenda wakto afroside no ni de Pakoi terere ati kuna wake kona mobi leke morithia
Ate kona Bobby Kamara que no le polici. Ate kona Bobby Kamara que é do go. O que ver Bobby para eu dar a Victor. Utajira ni ma nyakirira nda wira. Athuri marae to thumu. Na nyeki na makero mundu azina ruhiu makahanda nyeki hau igongona kwa toa Afrocinema akwendeke niki no waiteire andu thumu kiharo ona mwena ucio ri guitangitwo thumu na mirio na ng'ombe cucu ngi akiheo ng'ombe akĩmekamire renda kũgũa Sukui ng'ombe aturĩte ikire bũrũri atatia bũrũri ũrĩ mekũndũ makitage Afrocinema ndũnona kĩamba kũu nakuo na mũirĩtu ũrekĩrĩte ngoroba ya kũbia UDA we araria na marũrũ ndagĩka 2 ndiũ nĩ mbinĩ Aigua kwa kabisa. Athia seria kofia hadi. Ya UDA alikuwa na karea ni UDA. Dayo kofia ya hero. Nikuo kwino aigeta nikuo kwino hotani. Ora gari Jubilee ni oneka ni kindu tuhu. Baadhi magogana waweru. Waweru akabuga no kahenge kanini. Abu ndino waliria tatizo siragia ora tumesiragia ora megutwira no gutuguthikiriria tamenya ni umuthe ndatheka muno ni bururi ni wagirwo kwa kitu Afrocinema riu finally ni andu ni makenje guicoka Jubilee makimenya ni atia gugikara riu tutikira tugage Afrocinema continue shortly aria ngira maraita na igoti ni rucio anyway we ngetũthikĩrĩrie tondũ ndeto ciĩ nene bũrũri reke ngwĩre wa mũratho guo ũroiga ndabuatĩrĩra rũgano rũrũ nĩ njĩka maũndũ ma ũtuĩria ngabuatĩrĩra rũgano rũrũ rwa Mohamud ũyũ ngari yake ĩracinĩirwo na gũkũ Ngong agacoka kuonekana Mwea thikũ 3 tu nĩguo kana nĩ kũmbũkio kana nĩ kĩ hi ũũ nĩ bũrũri wĩ ũndũ Mwea ngari ehereire thutha wa ndagĩka thikũ 3 na andũ acio maraiga haha hatihana ta hegerete andũ bas ũgwĩtagwo Kenya and Kenya is our country niĩ ndingĩenda gũikara bũrũri ũyũ nĩkĩ ndũikara gũkũ akĩrĩ kwega no arĩkana hĩndĩ rĩngĩ ningĩ kwĩrĩtwo atĩ anga mama nĩ arumo mũndũ agakora andũ handũ magathĩte barakoria atĩ kũrerwo atĩ mama nĩ arumo no arumo nĩ mũndũ ũngĩ wana gũkũrũgũrũ amwĩta atĩa ana dia benyo ore amwita rĩu mũndũ areka atĩa mũndũ arathiĩ harĩa ũkoya burakandi na merĩ ũkaumĩra ũkauga maitũ ndekũruta no ũcio wa gũturumbĩra maitũ ũgwa kĩrĩa Afrocinema gwĩtagwo Kenya Ngai nĩ mwega wiki ĩkoretwo ĩ njega full of entertainment ndatoa kiuga mũndũ macambĩki maitũ makorwo mecaga maranjĩra nĩ Sonko nake nĩaitĩte ciwa kamũkũnji andũ maiguĩte mena mũcemanio kũu akauga nake nĩendete kũhanda nyeki ĩndĩ macio rĩ reke tũtigĩre ritho rĩa mwandĩkire tũtaũrĩre kana andũ aya nĩ kũgũrũka maragũrũka kana mena gathĩna nĩguo rĩu kuma mũmũthĩ kĩrĩrĩmbĩ kuma Professor Kagawanja na Captain Kũng'ũ ndamona haha makiuma mena rĩrĩ tugoti twa ũgĩkũyũ ndagũthaitha no kainde tũmatakĩhetwo nĩ arũme makaigua wega nĩ athuri mauga nĩ athuri rĩu acio nĩ athuri makũheo ndeto nĩ arũme kendie kwaria ndeto ciene ndikwenda kũharwo rĩu rĩ ngeithi macambĩki makĩrĩ kuo nĩ maingĩ ona thaa ici marĩa maraingĩra mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno niĩ nĩ nyuma kabete hwainĩ ũyũ ũmũthĩ ndindire mũciĩ no nĩ ndathoma gĩthomo kĩa hwainĩ kĩa Macakaya he mũtungatĩri ũkuĩrĩirwo nĩ baba wao mũtungatĩri wa kanitha gwitũ wĩtagwo mũthuri ũyũ ũkuĩte nĩwe wĩtagwo Walter Ndambo
wake alie na ni mutungatiri ucio nake akihuthirite gwitwo uguo mutungatiri ndambo wa ICK Itatu City baba wao ni akuite na riu gukima na macaka ya kwao o hau Mother Church niho hao akima na macaka na muthuri ucio na gakihurukio muthenya wa Jumaine ni ndoka Nairobi uguo riria ndokire Nairobi ria mbere ri 30 years ago haya Nwaigua 30 years ago yo ni miaka mingi ndakomborete muci ucio wa andu acio na ndari ha nyumba goro muno 500 mari goro muno hindi igana atia nyumba yo room imwe 500 shillings don't joke ene ngiakomborithagio uguo githurai tumiaka twihoi utukwa iguaga meicie gebanga uici ku iguru nawe guku thi tutindeku mwene akamba ukomborithia kumwe kwambe gucokie mbeca riu ni ndaikara ku na twina aratangi hau metagwa papa na mutumia wake ni brother ya papa ucio ukuite riu tukiheane pole kuri family yothe bari yothe gitagwo ya Ndambo tumahe macaka maitu hwaini uyu na makihurukie muthuri uyu na thayo tondu akiri ithe wa mutungatiri ucio wetagwo Reverend Livingstone Kiarie wa ICK Itatu City na andu acio ngothe makira family ni maragitangathwo matangatho-ini maria makira maragithi marumaniriire guku na Ngai witu akiri mwega tukimawici ihinda riega na ngoro ciao ihorere muthuri ucio aikihurukio muthenya wa Jumaine ngoro ciao cikorwo cikiri na thayo na ndagitumwo na ngeithi ngurehere ndageithika muno no ugiciamukire nio andu akabete ni mandu mandehe ngeithi ciao iyo ningi ni ndarikire nyaga ni ndathiite kuria gwitagwo Kirugwea aya he mundu anjirie by the way na kuona nako kata cia maitu wa kaunti iyo etagwo Wangui wa Ngirici ni anjitete kwariria atumia Catholic na magiuka India numbers agithi na ngikimariria na ngihunduka ngeithi ciao nacio nyingi ugiciamukire macambiki nao ni magiukite na John Mwaura urauga ni wa Small World kuria Kasambara John Mwaura wa Small World Kasambara arauga ngugeithie muno tiwe jamba yakwao Wycliffe Mwangi wa Kitengela Wycliffe Mwangi nake muda ya hadi wa BBI ginya itaga BBI riu nake ni aheana ngeithi ciake Njoroge wa Trocadero onake mitambo-ini wapa ni nguririkanagia kaingĩ ni tata wa Gacuri ni anyina umwe na mamu wa Gacuri na ikara haria Banana ithe ndwi Gacuri ni kanda ya Banu tata wa wetagwo wapa Kabere wa Wanjiku wa kuria Kandara Kosi na mashabiki mara mangi matandikite kana mara tutahotete kuona othe mari guku mitambo-ini wa kathi ni turakuona wi kuria Thamanda tukamenya ati kuri andu matuikaritie na riria twatuika ashua ndi ni matuikaritie ri ni Alex wa Jamii Pishori ndagaithika nagaithika muno na ni ndamuona tokeire mwena uyu na he mwanake ungi mutati kuria Kiamba Willy Kamau Willy Kamau no akanitha gwitu onake ni aretindikiriria hau arauga ati onake ri no athitore arume na ndekwenda kiama independent Ngai amutaithie muno riu tugakiuga atiriri tutianona makipitia katikati yao na nijerirwo ngugeithie ni Koimburi Mheshimiwa Mbunge wa Juja brata Moses Kuria ajirire atiriri no ingehitithio tariki 8 riu ati mbunge agicokereria nake niguo egucokereria mundu witwa Koimburi na tukamwira congratulations ni undu wa kuhotana giturwa kia ubunge mwena wa Juja George Koimburi Mwangi wa Gitimu ekuria haria Karura Beroms haria kwina St Joseph Hospital onake ageithike muno makiria thank you muno riu macambiki mukimenya tungiuga no ngeithi tugigeithania ha gukie OCPD jenge mitambo-ini riu na andu acio angi othe admin Kimoria wacio othe ra mukiri ku muikara muya ati onako tutirauga ni turamuona na tukamenya atiriri utuku munene ona andu matindite ni Sunday rucio me wira ri guikarania hamwe na ithuire we don't take it for granted ni tumenya ni sacrifice nene tugicokie ngatho muno tucoke turore maundu mara makiri ku program ni tukumunyito ugeni program ya kuri undu na hi twaragia maundu mara matiganite ma muturire mara marathi makihanikaga tigane macio momuthi mamba gukingenia makuhanda nyeki ora cio ni ungenetie muno na riu ni utumite theke muno na riu ni ndatiga gutheka ni uhoro ucio no ni ndithi gucerera Mwangi wa Iria riu tukiuga atiriri
ni gukoretwo na maundu maingi na ngwicira Murang'a kwendetwo nyingi mu mutumia na mwalimu woragire muthuri wake cira ni urathirire riu arerirwo ahuruke hau eterere gutuirwo riu ageterere gutuirwo na tukiaria muno muthenya wa kiumia tukiariria andu uhoro wa gwati wa kuga gwika kiundu akohe kiundu wetereire terata kiu kia irungu niguo muthenya mwe Ngai ari gwikira kiundu no ti wicirio ria we ugwika kiundu ati ututhiture ithituraine rire gukorwo gituthitura ri ukora ni we thitura ni mutumia ucio nakire mwalimu akire principal muthuri wake ari principal koguo ni andu karia wise make duite wega mathiete wega unfortunately muthuri irima mutumia ejera ciana ici you have no explanation ciana icio ndikani gakuohera kana we mwene ni ukeohera ni undu uria wageragia gwika na maundu mano turathi tukiraga andu ati watho nduticagu una warakara niguo ni ndirera andu kihiko-ini rakara kurakara ni nomo ungigwa marakara macio ni makinye yo itagwo boiling point kaba kweherera ona koti kwehera fiure we heka bureki wambe weherere uthie wirorere from a distance wonage uria kurathie gukira guikara hau ugere ngero kana ugerwo ngero uthie ukabuthire njera riu ni wega gukimenya ati gutire uhiro mundu akoragwo naguo mundu athie agithikagiriria na ni ngoretwo ngira andu haha atiriri thakame ndiri yorira thakame ya mundu ndiuraga niguo thakame ya mundu muthenya umwe ni yaragia na andu mathoma ikiugo kia Ngai ona magitugugika ku gwethe maratugugika magicaragia maundu matari njira ri andu mathoma ikiugo kia Ngai to ni kiama kiugaga atiriri nayo thakame Ngai niwe weraga Kaini oraga muru wa nyina Ngai akimuria muru wa nyukwe kwa akiuria kana ni murori wake aya no akimwira atiriri ino igore kwaria uru ni murori wake na aracokeria mau aracokeria ta mangwairia kahira ni teiu ko ndacerio ria thuri thuri bacharagia mundu wira ni teiu riu rake Kaini ri riu aragia oriria atiriri ni ni murori wake Ngai nake akimura atiriri thakame ya muru wa nyukwa ri irandirira itiri-ini nugo niguo andu mendego makamenya ati thakame ni iriraga itiri-ini ikiririra kihoto justice nikio wonaga atumia aria mekaga abortion ni maturaga maprindaga na iretu ndukana rutenda todo atumia aria mekaga abortion ni kira kimathumburaga ni riri akoro yakire abortion mwaka wa 2010 agacemania na kana mwana munene mwana akamwira atiriri akamuria atiriri unaitwa nani akimwira ritwa ulizaliwa lini akimwira 2010 thakame ria ya mwana uria ni yaragia koro ndioragire mwana ucio wakwa ri kugwa ngire angigana uyu kapia kuririkana akaririkana akona maundu maria ekire kiundu kiu giatura kimuhauntaga gitimurekagira tondu thakame ndirekagira na nikio wonaga ona riria Ngai endaga kugia na covenant na mundu it was about blood thakame niyo isiraga covenant nikio ona andu acio mareka maundu ku uraigure kurai na maundu gutiraga uitangi wa thakame na nikio twikara ndigaitwo tuhu itagwo hena gitumi tondu covenant ibinditwo na thakame is not a joke nikio undu kinene nake mundu uitaga thakame thi nikio uigwa muoyo ni wa Ngai ni ratiri ni wagio winaga muoyo ni uri fata andu aitu ndamuthaitha ni tutie muoyo ni ona kiundu kiu gutia muoyo na kuhe value na kumenya muoyo ti waku we muoyo ni wa Ngai ungigwa no wanogio ni kihiko kiu tiga gwiciria gwika undu eherera tondu kuherera kwina bata riu maundu macio nimo makoretwo magikika na makiaririka bururi-ini uyu gugacoka riu tugikiaria muno muthenya wa kiumia na tukihost mundu uria urari nake njera-ini citu agigitutariria ugwati wa kuingira njera cia Kenya akiuga we ona mundu uria athuire muno even the worst of the enemy ndangimuwish akorwo ari njera cia bururi uyu tondu njera cia bururi uyu is a frustration ni thina tu muiganu nuona uria mutumia urara ukite guku president wa Tanzania oigire
Kiswahili chenyu wa Kenya ni burudani tosha. Leo uguo twamo ya burudani na githori kira turaria ri. Uguo nake niguo mundu ucio aramakirio. Ni njera cia Kenya ni burudani tosha. Maundu maria oneire kuga ngikwira ona ndungimetikia. Ni mundu wothe urauga ati gwika kiundu ndwarwo njera. Ona wiki no haro mundu raurire thimu. Atira mara ndenda twarie. To ni ngerwire ndihariirie kugera. Gubuthira njera. Ramwira gwetereire. Ai kei gwetereire muno. Nikuhingwo nawe. Mwiri tungereka kujira atiriri aikarite njera miaka 23 ajirire ona angiona tunyoni tukirwa ndangenda gukuhiriria hau tunyoni tukirwa ndagakorererwo hau erwo niwe waruithia tunyoni niwe watuma turwe ni gwitigira ugwati wa gukorwo wi njera riu ri muthenya wa muthiri niguo ngoretwo ngiciria uhoro wa mithingi na gusha ni kwandikiria ugo forum-ini foundation mithingi ri kiugo kia Ngai kiuragia atiriri na ni Daudi woragia hindi ana mithingi iri korwo ithingithitwo ri tareke tuthome Biblia no ya Gikuyu Biblia no ya Gikuyu irauga atiriri gitina kia nyumba kingithingithio ri aria thingu ri mekwihotera ki ni Bible ino ri Bible ino ni arika rianyu ni nyendete Bible ya tene ne arehirwa ni ndungata hidiria ino asa ba mundu arametaurire ni aramihuthirie muno hidiria mithingi ya thino igakorwo inainitio ri kirekano kira gikuru kiuragia atiriri na waria thingu ri makorira ku. When the foundations are being shaken, what will the righteous do? Aria mehokete Ngai ri tondu ona kuhana uguo kuhana kithe bururi uyu na thino iri ona andu mehokete Ngai. Ngai deni nukagiria nikio ni ndika ni Elisha wa mwirire riu ni magithiri othe othe mahoire mbari Ngai yake mwirasa ndina ngirisa kwa mugwanja itare iretekira kumeinamirira kugo Ngai ndari etikira manino kiothe ni kuri aria marathi mehokete Ngai niguo foundations cia kana mithingire inere kwenu ere nyenyu foundations cia muturire tukoretwo tukiaria especially riu tukiaria oro amethingi kwenye nyori riu atu a Kenya ni marahota ku understand ora muthingi ngenyenyu tondu o mundu ni kuri muthingi uri arakite covid itanoka no kaigwa ni ukinyirite na muthingi ucio ni farm no kaigwa haha biacara no dakire hari ekinyite nino mu ndingenyenyeka riu ni ndigirite okumikira mahiga makwa bata ya bata ikinye kuria yendaga then urari araisi atiriri mithingi yothe ni renyenya undu uria gwenda aturenge muno ri uria withino uramakia muno ri ni horo wa waganu uria wikuo mithingi niwe kenyenya aya kwina waganu mithingi we kenyenya wiciriti ati andu kuri undu mararani ri kana kuri undu andu mareruta ri tauga waganu naguo we on another level waganu uria wikuo kive ungiurora guku social media nginya no urigwa atiriri kai Sodom na Gomora mekite Ngai atia karia waganu kai waganu andu acio wakinyite ha hau tutari turakinya umuthi uyu ati Ngai ndara atuitiriria mwaki iki mwaki ta kingi urona kira ikuruka ko rwonete mwaki urona ikuru ni Kongo gani Rwanda ri ni Kongo na andu nginya makorera bururi ucio wa Rwanda ni kuingira maraingira Rwanda no ndirakwira atiriri kilava kira ikuruka uguo mahiga matwekete magahana ucuru iga rigatweka na ni ukiyuria atiriri andu ni makiraga magetigira Ngai mwaki ucio ndwaketio ni mundu weruga na thi ware mone goikara woima na noe ndungihota ku imagine temperature what level todo temperature ethiete iguru macio ni mahiga matweku niguo ihiga rikahia rigatweka rikajia guikuruka tocuru yorana rikajia guikuruka tocuru rithiete niguo kimwakita kiuri ni takio hiki igititwo Sodom na Gomora ni undu andu waganu no ni ukeyuria atiriri kamekite ati andu acio undu ucio warakaririe Ngai ati umuthi Ngai ndararaka muthuri wa miaka 70 enyitireire mwana wa miaka 20 kairetu
na ti muthuri ona wagacaria by the way acha ate ora muthuri riu ate athuri marageria hiki magathi makimarageria niko kamucaria kairetu kau kairetu kagetho uyu wa miaka niko karera guka atiriri na no guka eragwo we mwega guka iyo na no thi urare nyumba ya guka ucio ndikumwihoka we mwega guka nake guka akoya guoko gwake kuorio akaigirira iguru ria mwana akamwira Ngai akurathime no muthi uyu niguo kairetu kau niko karera guka na kufeel mimi ukiniona hapa na kufeel una wathuri ona magitwiraga ate ki ate roe maracokia mukaroi ukona muthuri ucio aiga itherũ thĩ auga nake nĩ akena nĩ kuona tũirio twega muthuri akoya kana agaikara nako nĩguo waganu wa rumeri nĩ waiguĩkaga no kagweta ngũĩ ũgathiĩ ũkĩgwetagwo kagweta ngũĩ andũ makaigua nĩguo it's life nĩguo no horo ũcio ũgathiĩ ũtiganĩtwo naguo umuthi ũyũ waganu wĩ kũndũ guothe ũraigua nginya atumia rĩu akũrũ nao mutumia ũcio nake nĩ oire kamwana hero boro-inĩ to nĩ gwĩcia nĩ Kamarũ ati ungiona kairetu gakuĩirwo gĩtĩ kĩa haha mbere kĩa memba ona no icirie nĩ mwana ũracokio thukuru no nĩ mũhiki monekanĩte arĩa angĩ nao nĩ atumia nĩ wacio nao na kamwana tũmwana ukeyũria atĩrĩrĩ mithingi no yothe reketie kuinaina ri this is the family foundation tondu Ngai we mwene niwe mwambiriria wa family mugunda-ini wa Eden among maundu mara mothe Ngai ambiriirie makuma kiambiriria gya kumba thiri acokira kiumba Adamu na Hawa akimahe ku maikare ku mugunda-ini na kiu gikorwo kiambiriria kia muci koguo hari maundu mara mothe Ngai ekiriire ri umwe wa maundu muthingi ri ari minene ri yari family no umuthi uyu families cinainĩtio ikainainio ũguo atĩ family ĩrĩa ĩgũtigwo ĩrũgamĩte nĩ ĩrĩa ĩtuĩte mwathani rũirigo rwao na nĩkĩo ũrona Joshua akĩaria na gwĩcia nĩ ibuku rĩa Joshua koiga atĩrĩrĩ rĩu thurai ũmũthĩ inyuĩ ũrĩa mũrenda gũtungata tondu riu ri akimarorire ona maundu mara Ngai amekeire amaririkania kuria Ngai amarutire amonia mawiko maria Ngai amekeire amonia rugendo runene Ngai amatwarite amonia honokio munene Ngai amahonoketie amaririkania acoka mera atiriri nginya hau twakinyania ri riu mundu ni athure thurai umuthi uria murenda gutungata no nie na nyumba yakwa turi tungataga Ngai tondu uhoro wa gutungata Ngai nduri na vacuum uhoro wa Ngai thiini wa bururi wa Kenya nduri na vacuum andu ni matige guthondeka atete kuri Ngai maraturehera kana ta kuri no uhoro mweru maroka naguo we do not have a vacuum in this country andu nio matuite njira iria mekwenda guthii no Ngai na nindakena muno ungiuka riria wahura rwimbo rwa Muigai Ngai we utoire nikio ndakuria Muigai ri Muigai ti mundu wa kurumirira Muigai ti mundu ungirumirira muno tondu waigua Muigai athia maranagiria na Ngai akahe rwimbo akaruina rukariria ndu acoka rucio agatugugika ageka kiundu akaina ingi akarigia kanowe riu akiina we utoire ri we utoire tori uturaga ri ugutura tene na tene kwasa akoiga atiriri ate wendo warata na andu anyu ri ndukagiria maguthike wendo warata na andu aitu ri ndukagirio na nie thiko tweterere karumbeta tururungane cira-ini agacoka kauga atiriri ugi witu wothe uthire twikore mbere ya nduire tondu we atuire uria aturaga negutura tene na tene ndacenjia ithuĩ kanitha gwitu ri kungithomwo thaburi ri thaburi yothe ngithomo ibuku riothe thaburi ri ngithomo yathomo kwarĩka gwatiriri rekei tuge ciugo cia ũgoci ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru rĩu nĩ mũtungatĩri woiga ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru congregation icokagia atĩrĩrĩ o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene
kuga atiriri ngai ndaracenjia andu nio macenjagia magakinya handu magathondeka ta mena undu mweru moka nagu no ngai ndari hindi aracenjia na nekirago gwa kerorera mugicenja tumaundu uhoro wa witikio uhoro wa kwenda ngai aiganire meciria-ini maitu uhoro wa kwenda guthathaura ngai to niguo turenda kugeria no marigiririo na gutugurukia wenda thayo ri itikia ngai ugwari yes tugikura twera gwatiriri itikia ngai utigane na thina itikia ngai utigane na thina riu muthi uyu kithe yes mecie igite thina andu makarorania kwago ujire ni mundu mugoriku waheania solution mundu mugo ono ngithie kwago ni kwaga ciatha ugie kana manoga gakua indo cia saitani tirekagia ni igathie ona indo icio andu makira magetha maundu-ini mama ni igathie ona ciaga guthie nawe ni igathie na njiarwa ciaku things that are not genuinely earned igathie na andu itingitura no muhaka andu mamenye atiriri na muno ruriri ruru no ruriri ruru ruriri ruru njire atiriri kithe ona tondu marahugania ha riu ona ndirauga riu nao ni mariheagwo horo ni atumia mauthikiririe wega horo we haha ni atiriri mugikuyu riri etikitie ngai ri riria muthungu okire Kenya ri mundu ria wari raithi muno kuhunjirio gospel ri na kumeigua na kumetikia ri ari mugikuyu no igitumi niki tondu mugikuyu etikitie ngai umwe ngai ucio wakire nyagari niwe wari ngai wa mugikuyu only na gutiari undu ungi riria mathire kwi nduriri iria ingi ri ni makorire kwina ngai nyingi muno koguo kumaiguithia ati ni kuri ngai umwe ni ucio wari horo muritu muno tondu ni moyo ni kuri ngai uyu ndituonie ngai uracirateirwo India ngai nyingi marauga angiko itingi mahonia covid ni meheria yes riu nake muthungu riria okire guku ri ni arituhirwo muno ni kuhunjia tondu uhoro ria atumaneirwo aturehere ri na andu mahatiga kuheana ati ndumiriri ati uhoro ria muthungu okaga gutuhe hatiri undu muthungu okaga gutuhe ndumiriri ya mwathani ri yathire igikinyagira andu thi yothe greatest commission yari thie ithe yothe mukimahunjagiria na metikia makabatithio magathi uguo mathiete uhoro uthi ukihunjaga thi yothe kinya andu othe metikie ni kuri ngai neguo tutingigicoka twitikie na kive ndirakuria muthenya ngira kuria atiriri andu ara marari uhoro wa ngai ucio wa thunguri mathomeirwo kirikaniro kanitha magithomerwo kirikaniro Sunday school magithomerwo kirikaniro kanitha kuria mathire magitigira uhoro hau na magigetua storybook aria twaragia uhoro wa kiugo gikiri we did not just read no ni twageire na ihinda riu ria ku experience ngai ucio twamu experience ri nikio turamwiranira atiriri ona muthingi murumuri wa muciiri ni uria wakitwo iguru ria ngai ni uria ngai muci uria urugamitio iguru ria ngai ri nduri hindi uraharagana tondu ngai ni ahotaga kwirugamirira na ngai ndenda guteterwo ni atetagira andu matige kuga ati turugamite uku tutetere ngai ndatetagirwo niwe witetagira na ngai aikaraga ngai ne kiriga nikio waraigwa atiriri muigai akiuga atiriri we utuire to uria turaga na gutura nginya tene na tene even ngai ndaratubatara na nini ndaracenjia ithu ni turamubatara riu nayo mithingi ino yatuika ya kwenyenyari mithingi ya families ni yenyenye tabuka ni radirikana ni kurari karugano ka mundu urakwite o bururi wa Kenya ti kunene ndikana woni ngathitio ni atrendire muno matangatho make maiku matrendire o kundu gwacokire kugia andu mathire gwetha nginya program ya mathiko make na igikio Facebook mundu atuikaga atiriri is a husband to so and so yes a dedicated husband to so and so a partner to so and so yeah you know kuri andu Kenya ri uguo kwari atiriri uguo ni kuga atia no ni atiriri uguo ni kuga uguo ni kuga uguo ate ni kuri no ria hikitie no ni kuri no ria we partner yes uhoro cio wari in the public tondu ni wafuatirirwo muno ni Facebook ndio ni amafuataga and wherever the story was no issue ni atiriri mithingi iria yakitwo ya micii ya ukristiano
neo egutuma taru misie niraturite ihinda iraihu misie miteku iguru regi andu kumenya Ngai uria matungataga Ngai ucio ri niwe andu matengeraga hari we hindi ria gukarura tondu kuorio atiriri nake ucio muthingu ri riria mithingi no yenyenya ri agatengera ku. What will the righteous do? Riu tha ici ri micie matisho-ini mutumia muthuri ni okire na akuo. By the way ni gukuo marakuo athuri na atumia nyona mandika ate guko Facebook akuo ni mwana no icio ni atiriri ugomo uria wi thino na bururi uyu ni ugukua muthuri niguo ona muteku ona we na kirathi giake ona we na mbeca ciake ona waugaga ni wa kanitha ona ugaga ni muhonoku ona ugaga ni endete Ngai no agakinya handu o shaitani ura wingirite thiini wa andu angikorwo ndehandite wega muthingi ni wa Ngai ucio aragio horo wake na no ekithe andu aitũ aingĩ marahĩngĩcĩka nĩ rĩrĩ na rĩmwe nĩ mbũrĩ magatungatĩri mũno nĩ kũrega gũthomithia andũ tondũ horo nĩ maũĩ na nĩ mataũkĩtwo wega uhoro wa Ngai rĩ is not a story acha tingano uhoro wa Ngai rĩ ti kaũndũ ga ku apply o Sunday ati ngetera kiumia rĩu thiĩ nĩgetha njĩre andũ ndĩ mũhonoku tondũ ndĩ kanitha uhoro wa Ngai kive rĩ ti wa guikaraga ndĩ mũhonoku tondũ twĩ nawe thaa ici no te ingĩcenduka ũguo nginya na hau nduma-inĩ ndingĩtetera ũhonoki ũcio ingĩhaica ndege nyumagare thiĩ Rũraya ndingĩtetera ũhonoki ũcio ingiumagara ũguo thiĩ Mombasa nyone andũ erĩ atatũ batiramenya ndingĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio ũhoro wa kuga wĩ mũkristiano na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai is a lifestyle hatiri ati kindu uthia ku apply when applicable na ne horo wa Ngai urarituhirio ni andu ati he muthenya uthiaga riu ukoya uhonokio tondu rakiro kona atiriri ati mundu atari kanithari ndari undu atangika acha ndari undu atangika waganu uria wi gikuyu-ini thaici utongoretio ni campaign ehwereko nene muno ya kunywa njohi tari ndi njohi irokire njohi ingiranyuo gikuyu-ini yorimu iranyuo tatu tumia tutu tuhiki uguo tunini uguo tutu twarika ikari anyuo uguo ri akiri tumire fitoru muno na yuka double ni tumire fitoru na turekira nginya chupa ici cia mai gagekira whisky na tutambra gagekira whisky gaikare gagikundaga na gakeini wa gukunda na kunde uria takundaga ni arugirwo gatuvia nirona icio hane atiriri na ndukariganirwo kairetu kau gakunde nĩ njohi ndikiri mwarimu gacoka gathi geke mara mothe gegwenda gwika Sunday ndiko gakora microphone-ini uninyunyizia maji wakati wa ukame huachi ninyauke na gacoka nginya nĩ drama queens kona nginya nĩ gaturia maru nĩ nginya inyuĩ mwĩkũra congregation mũkona ta mũtarĩ ahonoku gagaturia nginya maru nakupenda nakupenda ukona basi nĩ igũrũ rĩa cuka na muzinga we mwere kumbe nĩ muzinga Lu ukaroroka ugatiriri mithingi no yothe nĩrĩkĩtie kwenyenyio ya family tondu mwiri tu ndegucoka aturie mucii ndugutura uguo mucii tondu riu no aigua akone njohi teo maraingira thiini wayo ri iranyuo riu magathi irabu magagikara makanjia kunyua ndwe matigwitura manyua mareki ni mariona company riria mariona company ri ni mundurume uri kurenda gutukanirio mutumia na mutumia na mundurume ungi riu hau niho mithingi iranjia kwenyenyerio ya micii okay ikenyenya andu makaga solution aria angi nao ni athuri onao ukona mundu ni muthuri mugima riu piu wa kuheo gitio muthuri ungirogama aheane kirira muthuri aria angikukwete muthuri ni uikaraga thi nyumba uguo
wendegie mwana uthoni ugaikara thi uguo ukauga riu njohi athuri riu nikineano iramwona muthuri ucio nireho athuri makauga riu njohi athuri nikinengerano kaneano gacoka gagitanio kira kiretanio ni indo ni ciambire cietanio na mwate na harikanga na ndunu rakiona athuri acio ana muthuri ro gutongoragia gakiuga ni titagwo kibe Amerika mawathani ndi wa Mwangi ugacoka nginya muiretu uyu kuguragwo riu tigacio ngimenja uyu kuguragwo mugacemania haria nja hau nja niho kibindi gikwambiriria akiagira hahoro akwagira ri no agira biu ukona turaikara meikarire turaikara ri ona Ngai ari iguru ri ukamenya etha na nikio kiugo kia Ngai kiroria atiriri mithingi no yothe arikia kwenyenyio ri ari athingu mekurira ku nie ngahe andu hope atiriri families will always be there Ngai ndari ahoto by the way family ile irehagwo ri no icio cina maundu macio na mathira macio maingi iria nyingi cihandite kwa Ngai ri itirehagwo kive icio mutingire news ni itagukigurika mutinde hamuka kuga ati nganga uyo aikanitie anga miaka igana halafu tire na tare uri kwe bishop alitaire wa ACK Muranga Muranga oyo ripotagwo maundu moru ri tondu Muranga ripotagwo maundu moru every day ri Muranga ni kuri bishop wa ritaire wa kanitha wa ACK. He was actually the second bishop after Obadia Kariuki. Bishop ucio ri etagwo Bishop Maheini. Bishop Maheini ri ni ari mutumia wake wetagwo Abishagi. Andu acio ri maikara haria gathuki-ini Muranga. Mari taire kanitha-ini 1993. Kuma 93 thaisi ni miaka igana? 93 ni miaka turathi miaka 30. Yes, almost 30. It's about 28 years, isn't it? Miaka 28. 27. Ni 27? Ni 28. 28, 21. Kuma aritaya ni miaka 28. Aya, mutungatiri wa ACK iri kana wa kanitha iria iritaithagia tungatiri ri aritaya na miaka 65. Koguo muthuri ucio turenda kuga na miaka igana 93. 93 years. Yes. Mugicemania na Maheini thaici ri akoragwo sawa nuona memory thaici uthio mwire wetagwo kive taru tore ni cambeki witu ri angikotha thaici ndai komete to miaka ni ya gukoma ri zata ici iko ni ikarite ri ni arathikiririo na wetagwo na ungimuona rucio ri ni akanyita uri at 93 years. Wow. Aerera kunjira muthenya ungi atiriri kuma hikie mwendo ari niona kuma hikie mwendo uyu ni miaka 70 Nyuraigwa nenge heo 70 years kuma ahikie mutumia wake no kife kore thiri that's no news. Yes. Asha icio ti news cia kurehwa ati andu mathikiririe andu megukiuria so what news ni riri mundu nidiria waweru wa Nyambura oiga mundu mecio aikani muthenya wa Juma neguo na Jumeno wengi akioya rohio agitirangia mutumia ucio wake tanyeni so kiuge mothe kenda na waikomi mutumia ucio agikua girifotera Inoro TV jetagwo bas icio nicio news na by the way sigiaga kwendio icio matingithikiriria neguo no they wouldn't listen tondu thi uria yumbitwo na andu uria mombitwo matuma andu menda kuigua u riu ni ndenda gukwira atiriri mithingire ona yenye nyore neguo ari athingure matikwaga gwa kurira tondu kiugo giki waigua uguo tugithomaga ri kiugo giki gitire handu gitaheana ite haja acha herwe boro rega kuinwo ni Sara Kimunyi akiuga atiriri ari arwaru riu ni moige
aria thĩni rĩu nĩ moige aria marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova rathamaka. Kĩu nĩkĩo ũcio nĩguo wĩtĩkio wa ũkristiano atĩ ndĩ mũrwaru no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkio ũrĩa ũhonanagia rĩ ngauga ndĩ mũhonu. Nĩona no na ingĩaga kũhona rĩ ngome rĩ ngome njage gũgokĩra rĩ ta imagine kiugo gĩkĩ nĩ very clear atĩ ona gũkoma kũu ndakoma ndĩ thĩinĩ wa Mwathani it's okay ndĩ handũ hega ndĩ safe. Koguo rĩ ũrarora ũkona atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩiguithia andũ ũngĩhe andũ solution ũkĩrĩte rĩa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩguo arĩa thĩni wĩ mũthĩni wĩ thĩ wĩ mũthĩni ũraigua wĩ mũthĩni wĩ thĩ no kiugo kĩa Ngai kĩrenda wĩyumbũrĩre atĩrĩrĩ ndirĩ mũthĩni ndĩ mũtongu tondũ ndĩ na Ngai. Koguo ndĩ assure ndĩ atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega. Mũciĩ ũyũ rĩ ũinainĩtio nĩ ngoma akaũthuka ũguo muthuri tũrehanĩte igũrũ tũkarehana igũrũ. It is not over until it is over. Tũgũthigithana tũthigithane. He mũtumia ũranjĩria atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa wa mũratha tondũ ũroiga niĩ wakwa rĩ ndĩmwĩhete maitho ũguo ngamwĩrorera ũguo rĩu ndĩramwĩrorera ũguo athiĩ tuonjĩre o athiĩte tondũ nĩ egũka ndĩmũthike. Ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ akiraga arũmbĩra megũkũ matirenda gũkirĩrwo tia gũkirĩrwo ona korwo nĩ marauga atumia mena inegene rĩ ni mutumia nĩ abatara gũikara gũgĩikagia mbũthĩ ũgaikia mbũthĩ ũgaikia mbũthĩ nĩgetha mũndũ ũyũ ũikare ũkĩmũthimaga ngĩnji wone karaini karĩa agerete tondũ waganu ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ he kĩndũ ndũĩ kĩrerire kwanza airĩtu aitũ atĩ mũndũrũme wothe wĩ ngari icio nĩ mbia nĩguo nĩ indo theri gakari ũguo ona rĩu kiugo wauga ndiramakania ona make ona gatiramakania nĩ kanogu atĩa ta atĩrĩrĩ ndũnathiĩ magũrũ ũkarora ũkona tũraikara thĩ ĩritũhĩtie maũndũ mũno. Mĩthingi yothe ya families nĩ mĩenyenyi atĩ nĩ ũgũcemania na kamwana ũyũ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 60 kamwana gagakwĩra openly ona gatiretha ciugo ndĩrenda ũnjige ũnjige ka Ben 10 nĩguo twĩtaga tũ Ben 10 ũnjige ka Ben 10 wĩiguage atĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ kamũndũ gathiaga gwake kamũndũ ahana tarĩ gũtũma aratũma nduka tarĩ kamũndũ ka moko ũguo nũnũ waganu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ na nĩ njikaraga na nĩkĩo ũiguaga ngĩhũrahũrwo tondũ nĩ njikaraga ngoiga atĩrĩrĩ waganu wa mũndũrũme rĩ nĩ ũrĩ explanation nĩ ũrĩ kaũndũ nĩ gacĩra ga kũũrĩra nĩ gacĩra ũngiumĩra tondũ na society rĩ nĩ tayonaga mũndũrũme mwaganu rĩ tarĩ mũhũrani mũno nginya no iguaga nĩ tayo gavana kana thengia itũra ritũ no ũngĩigua waganu wa mũtumia tondũ mũtumia nĩwe Ngai atuĩte co-creator hamwe nake mũtumia nĩwe maikaranagia na Ngai gwakinya ũmbi wa kũmbathi aheo mbegũ makokiriitanagia hamwe na Ngai nginya mwana ũcio agakinya gũka thĩ mũndũ ngũciria Ngai ũcio ona Ngai ndendaga ũtampagwo naguo ũhakagwo gĩko wĩkĩragwo gĩko wagithagio njĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ macio mothe nayo mĩthingi ĩno ya mĩciĩ itũ ĩgathiĩ kĩenyenyaga rĩ ũrĩa mũthingu ekũrĩra kũ niho turauga atiriri kirigiro gya tha ici ni atiriri ucio muthingu ri ni orire kwi Ngai tondu kwina solution tuna mashabiki matwandikagira muno kuma Ruraya magaturia atiriri riu ri ni ta ni ungijira ati ni hakwa ni ungijira ati tondu ni ri ndokire Ruraya wa muratha na mutumia wakwa na ciana mutumia wakwa kiuma nyumba wakwa akiingira next door kwa muthungu na akihika muciĩ twakĩte mĩaka 18 18 years 20
28 years 30 years Neguo. twakite mucii no gakinyanira tugithie ruraya na ciana citu cinene umuthi wa muratha ndire mutumia na ndauga ningwenda kuinuka ri ndire meinukire tondu athi kwa mundu ucio ri acokire agithie kwa igoti ria ciana agithitanga nigetha thomithie ciana kamucara gaka ndiga ndakori ni kwetereire nyumba already na muthuri ni araria cia muthuri ucio na nie ciakwa ri ndware ngarere ciana ciakwa nyumba iyo kuguo nie ndingeinuka ona ndingitikiro ni thirikari kuma ku nigetha take responsibility ya ciana ici ciakwa yani agakuiga tari njera wi kombo-ini munene riu mundu tocio akoria atiriri o ni muthingi wa mucii wakwa to kwenyenya wenyenyete mane kugwo gwite ojere atiriri ona ni wa murathari ukunjira gwikwa ngai ingithie ta makane kuri there is still hope. Wow. Ngai uria twaragia uhoro wake ri andu mati utinde mahituhende to itari na maguru ngai uyu twathomithirio uhoro wake na tutuire twaragia uhoro wake ri is a true God. Na tareke nyone uri andu marauga tondu ndona ta andu mandika muno. O tugithia na mbere na tabarira itu ya kuri undu nahe na uririkane uhoro wigie pigwa jeki muthenya wa Tuesday tukaheana ciringi milioni 1 no gukorwo we ukuigurira tigiti hinda riri niwe ukanengererio ciringi milioni iyo 1 ona muthenya wa Tuesday wa keri kiumia kihituku ni ndonire undu tocio wathie na mbere andu aria megurire tigiti mbere nio magiheirwo mweke wa mbere ukorwo makihotanira ciringi milioni 1 riu uragibatara tu o gukorwo githi haria happy bill ukandika 5668989 account ukandika kiugo Inoro ukegurira tigiti wa ciringi 100 peke yake no agithio ni Bishop Mwandime wa AIPCA mwena wa Naivasha mamuratha ndageithika kugeithia muno wakimu wa biashara ward kule mwena wa Juja ona kene ya kugeithia muno na he muthuri ugi wetagwo wa kule Chinga MC wa Chinga ward ya kugeithia muno makiria etagwo Kiruga Thuku ne akugeithia muno makiria na ne arakurekanirwo ta mundu uraruta wira muno ta MCA guku bururi-ini na ngwicio no tuthi na mbere mwena uyu ni ndarikia yes hari andu barandika makoiga atiriri ati kiugo kiu wa muratha kiha gi thiini wa Thaburi 11 Thaburi 11 muhari wa 3 itagwo na githungu Psalms yes na githweri yetagwo Zaburi Zaburi 11 mstari wa 3 tunangojea kwa hamu o ni mashambiki maranjira mario guku twina Maina ario kuria Naikuru itagwo Maina witu ni shofa wa Bishop wa Naikuru twina Njogu wa Matara arauge mitambo-ini twina Ani wa Ngui wa Kimani ake kule Anesta wa Nyororo na kirauga mitamboni sana twina Juma Juma ndakire munata witu hura kuma UK na mutumia wake Hana ona marauga wako mitamboni yes ni marauga ona ne matuthikiririe na mashabiki macio mangi Dennis Mwebu inyuothe ni turamuona Dana waro ingi inyuothe twi mitambo-ini amwe na inyui na ni ho turorania atiriri methingi ni rikitie muno kwenyenyio ya micii yes na andu mageka maundu andu matirarora kuria moimite taru arume mahinda maingi ni mararemwo ni ndikire kira tumaro meitu mage focus ya kurora kuria tumite na kuria turathi yes na ni wega rimwe guthikagiriria atumia women atumia ni mari 60 cents na atumia ta ni kunono tatio we urete goko waguruki taru atumia acio me mbungeri okia makenge ikarathi na atumia aria mena ori mama consult ri atumia no mamahe the next face kende ndo arume makira mako atumia ingiro atere mutumia atumia ni mare 60 cents emonagia terere all is not well he kindu kitarathi wega he kindu gitararika na atumia ni makoma heto kaundu kau no ni kuri athuri makiwe mutumia ndari kindu angimwira no ni gwenda kuga atiriri athuri ri
ni marabatara meite kamucemanio kanene muno in all spheres of life kwa jathuria guku gwitu tondu athuria guku gwitu ri moreire maundu-ini mothe thaisi ungirora akoni tetito cio gututhekagia ungiurora hari ororete turorete irima Hado horu by the way. Tutahonokio ni Ngai ri. Yes. Utenderukura tutenderukite naguo landslide uguo wote tiri. Bururi uyu ri. Tuhota gukana gwatania ndai-ini twathanaga. Ona kwina kiwagagu kiu tugiku. Kiwagagu kiki utaramenya atiriri what exactly is happening. Yes. Ugathikiririo kaigua atiriri. Andu aria angi kwao matiraria. Ti kuga matiaragia. Ni meciragia no ni marende to cia kwao cia nyumba. Taru ndeto ici ciothe ciraririo cia thuri haha auru weekend ri. Gutire ndurire itakona maundu ta macio ma thuri. Niguo. No ndungigwa makianirirwo because those are community secrets. Icio nicio hitho kana ni uri murekwo kana ni ugi urekwo kana ni uguruki urekwo macio makoragwo me hitho cia ndurire icio niguo taru wa muratho no ndakwira gwakinya ni gwitu yes ne ndeto kaka ndeto yo akarikio yo akoerera iru mitarathire ni ndio kuna marutete iru yani tuigireire handu twiroragirwo uri njaru cieroragirwo taru ungiuria atiriri taru ugo no guo kurekirwo ithurano by the way na no wega kugweta ugakora ati andu ni magucemania maciri atiriri ati ni haturahetirie ni hakurahetirio handu ho ithenya riu kuya gu support na guteithiririo cio racagurirwo tondu inyuthe murenda gutunga murenda mundu wanyu athurwo nigetha atungatire muingi uyu na riu ugakora ati andu maiga gutinathi wega ni guthuku yani mwaki ungi ukambara ukakani uguo ati ne honda kuratiriri riu waturora ithuiri methingi itu yenyenyete kundu guothe riu ithui tungitua kurio horo wa methingi kwenyenyari ithui hatire higa ona rimwe irogamu mahiga maitu maporomokete mothe muikaikanio waigwa riu ku utetini ucio riu kau no kaundu kamuragweta no ungitua gutara kuma Monday yes kuma Tuesday gwathuranwo Juja ungitara mehia mara makoretwo bururi-ini uyu utetini turorete ho mutindiruko turorete kuharuruka wauma hau uka uingire kanitha-ini yes utukore kuo kuu nikuo andu moragira tene kuu nikuo andu marathie aguo no teithio kuu nikuo na kurathie mato makaigua makenda kugagata iundu waigua maundu maria meku na maria marekwo ni aria meku no ne atiriri ukaigua riu na waya matua kuhura maroiga atiriri kanitha icio cia hanire cia kire no kanithari kanitha ti Ngai kanitha ni nyumba cia ihoero koguo ni ho ndirenda guthereria andu njuge atiriri nie ndinauga ati na waria thingurira methingi kenyenya ati ni magatengera kanitha-ini there is no hope in the church acio athingure magatengera kwi mwathani tondu ritwa ria Ngai ri ni ritwa inene itugerie handu iguru muno rigatugira kundu iguru muno ati na aria thingure niho moragira makahonokia mioyo yao andu aria families ciao irathie iporobokete ri mundu aroya mundu tigutiga aratiga tondu muthe andu othe makinyite handu hakwira na atiriri avahadina ni haria nginyetio ni muci uyu I am packing ni nginyete muico ugakiro kauga atiriri it is not over until it is over niguo muci uyu no woywo unengerwo Ngai na guthondekere hero boto ina atu high school rwera kwa atiriri pick up your broken pieces and bring them to the Lord. Pick up your broken pieces. Na, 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 na. He will put them back together and make your life complete. Just bring your broken pieces at the Savior's feet. None of the kanitha. Yes. Wero atiriri maundu macio mothe wina mori icunje icio ciothe ituika ngite ri twara kwi mwathani niguo aguthondekere yes
icunjĩ icio ciothe ituĩkangĩte cia waganu wĩna arũme atĩ matingĩona kairĩtu gakĩhĩtũka ũguo kana ka mĩaka 15 anjia kuona karuta tũhips ũguo nĩ ũragatũtungĩirie ũguo atĩ kĩrĩa areka kĩnene mũno nĩ mũthuri mũgima wĩna handabu wĩna mĩtugo yake na mĩaka yake atĩ arerorera kana kauma akona tũirio twega na noe kana kau ona ũgetĩte harĩ we kive goke harĩ we wagĩrĩrwo wĩ mũndũ mũgima wĩna hakiri wambe wĩcirie mwana ũcio agĩũka kũrĩ we agũkuĩte atĩa akuonete wĩ mũndũ mũgima arona security harĩ we arona moko ũngĩmuoya na igũrũ ũmũikie igũrũ ũguo mũrekie mwana ũcio aigue nĩ aigua munyoshi mwana ũcio arakũrora akona ũrĩa ũngĩra mũndũ ũrĩa ũrendia nduka harĩa hekana gaka donut hekana gaka chewing gum hekana gaka mũthugwiti hekana gaka thwiti arona hope ya mũndũ mũgima wa njĩta andeithie mũndũ mũgima rĩ ebia mũndũ mũgima ikagie guoko mũhuko anatoa mapesa hekana kamutumia ũmwe mũrata wakwa kera nyina atiriri yũra twana twaragia tu kana kanini gakĩona nyina nĩ athiaga bengi akaruta mbeca no kamwĩtia kagũre mathwiti maingĩ andũ a ũkĩgũragĩrwo thwiti ĩmwe rĩ nyina akarega gũkanengera rĩu kamwĩra atiriri ati mimi mama mimi tunaweza penda ukufe haya akinichukue tu hiyo card niende tu kwa bank nitoe mapesa ninunue maswiti na mabiscuit tutie twacoka kwari uhoro cio riu gekagima gataũkĩirwo gũkua nĩ atĩa no nĩ ndenda wone mwana agĩũka kũrĩ we ũrĩa onaga ona arona ona ũngĩkua rĩ ũgũtiga kandi ĩyo tondũ kandi ĩyo rĩ ndoĩ nĩ mbia ciĩkagĩrwo oĩ mũndũ no gũkanyakanya gathie akaruta akagũra mathwiti maingĩ mwana ũcio aroka kũrĩ we mũirĩtu wa cukuru agakũrũgamia ũguo nĩguo agakwĩra njigana hau ngarariga ndathiĩ cukuru ũgakarora ũguo ũgakarora na wĩbara ũkona gaka mathabu mawaganu mathabu ũgagekĩra no kona gaka ndakairĩtu kau karũgama tondũ we wĩ mũndũrũme mũrathime nĩ Ngai ũkaheo ngari mĩaka-inĩ yaku I look up unto you as a father ndirakũrora as my brother ndirakũrora as my uncle no way wĩna mathĩna maku ũtitikĩte na ng'ong'o waku we wanyona wona mũhiki wa gũkoma nake ukoya mwana ũkabangira ũrĩa ũkũmwananga na wanange rũciũ rwake na rwaku we nĩ ũtũrĩte njiguaga kwĩna angĩ nginya mathiaga kũrũgamia ngari nene mathukuru-inĩ kwanza makollege-inĩ ũrauga makollege-inĩ ndũgere tu haha university hingũre haha nona haha university nona haha Serena ndatirĩ barabara ĩyo yambataga ũtiga rĩu procession ĩrĩa yumaga gũkũ nona ĩyo ĩngĩ next wambate nayo gwĩtaga mamũraka wambata ũguo na mamũraka rĩ ũtanaumĩra harĩa YMCA rĩ haha thutha nĩ harĩ hostel ya airĩtu ya University ya Nairobi ĩtagwo box ndũgere hau Friday waini wĩke mathabu wĩyũria atĩrĩrĩ thĩno nĩ gũthira ĩrathira kana nĩ gũtarũka ĩratarũka ukarora ugeka mathabu ukeyũria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio akorwo nĩ arĩ ciana rĩ akorwo nĩ arĩ we ũguo nĩguo angĩenda ciake ciĩkwo tondũ mũndũ rĩ kana humanity nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ingĩgwĩka kĩverĩ nĩguo nĩ ingĩenda gwĩkĩrwo ũrĩa niĩ ndĩreka mwana waku nĩguo ingĩenda wakwa ekwo tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa nyendaga rĩ niĩ ũrĩa itendete gwĩkĩrwo nĩ mũndũ rĩ na niĩ ndiendaga gwĩkĩra mũndũ ũndũ ta ũcio we nĩ kuga ũguo nĩguo wĩriragĩria waganu wĩho utaratatĩka ũthingithĩtie mĩthingi ya families nginya ũkenda kwĩyũria atĩrĩrĩ are there any sober families atĩ gũtirĩ family ũngĩthiĩ wage kũigua kwĩna kaũndũ karaheta na nĩ tene by the way wa mũratha mũndũ nĩ akoraga ukona ũrĩa mĩciĩ ikaraga wega kũrĩa kwĩna mũthuri na mũtumia ukona ũrĩa maikaraga wega thikũ ici gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mbĩtĩka mĩciĩ mĩingĩ tondũ rĩu rĩ bara tondũ rĩu mũthuri rĩ athuri aingĩ rĩ rĩu nĩ matuĩkire mabĩste ma mũgithi ndĩu athi mũgithi mũgithi was intended for good no ũkamenya rĩu mũthuri ũcio kũu athiĩ rĩ athiĩ mũgithi ndathiĩ kũina
ndauma na bata naguo athi gwetha ciana na twana tũtũ-rĩ twĩkuo tũrehotha nĩ ũraigua mũhothi ũrĩa twa ndugu twa dada tiga rĩu hau tũrarĩrĩra rĩu tiga tũu innocent twĩna kũu bara tũranjarirwo kwĩna angĩ rĩu gwĩtũ ũngĩ ehothi airĩtu marehotha kwĩhotha kwĩrutĩra ũguo mana mũciĩ ũyũ wotugi no tano marathi ũguo mehũrĩte njeki nĩo marehũra njeki airĩtu aya o kũrĩa athiĩ akehũra njeki o kũrĩa athiĩ inyuĩ mũkiuga gũkũ atĩrĩ mũrahũra na njeki-rĩ o nĩo marehũra na kũu njeki tondu nĩ metĩkĩrire ũhoro wa njohi atĩ ona ndangĩkirĩrĩria tu ndagĩka ithano tu anyitĩtwo ũgeni handũ ambe amenye andũ aya nĩ andũ mahana atĩa nĩ gũkwĩrwo tu utakunywa gani ndirakwĩra waigua njohi gũkũ ĩkĩinĩrwo-rĩ akorwo gwĩ kĩndũ gĩthingithĩtie mĩthingi ya families thĩinĩ wa mĩciĩ ya Agĩkũyũ-rĩ tamĩte njohi nĩ ndĩraiguire nginya kĩinĩrwo nĩ one of the Salims niĩ ndiretĩkia nĩwe Nyambu wetie mũzinga wa Jameson na tũgĩtigana nawe warĩ mũirĩtu mũhonoku niĩ ndiretĩkia nĩwe Nyambura mami wetie mũzinga wa Jameson na tũgĩtigana nawe warĩ mũirĩtu wa kanitha igĩkinya ndeto ĩyo waigua igĩkinya kũinwo kwario ũkamenya nĩ maũndũ marĩa mekuo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu anake marahikania mĩaka ya mbere ya mũndũ ahikania mĩaka yake mĩnini ya mbere about 5 years mũrũaga mbara cia kũmamba kũmenyerana mũgathukania mbara cia kũingĩrana nuona mbara icio to ciara ici ciakwa ndĩraciatũkania ũguo mũkorwo mũgĩetha njĩra ĩrĩa mũkũharũkana nĩgetha amenye ũrĩa wendaga amenye ũrĩa ũtendaga we ũmenye ũrĩa nyendaga na nĩ menye ũrĩa wendaga tukio ũguo nginya tũingĩrane by the 10th year tukorwo rĩu tũrĩa andũ maramenyerana mĩaka ĩno ya mbere ya kĩhiko-rĩ andũ othe matiramenyana tũramenyana kũ na twekirwo hiki Saturday tũkĩrara rwĩmbo na kũu twathire tũkĩrara rwĩmbo-rĩ niĩ my ex ũrĩa tũratiganĩte nĩgetha njũke kũrĩ we-rĩ auma kũu na nĩekũnjĩtĩte ngari-inĩ tiga ũguo na ngakena kĩnjĩta tũirio twega na nyuma kanitha mbere ya mũtungatĩri gwathomo ĩndũ nĩwathikĩrĩria kibe ciugo iria ithomagwo mũthenya wa ũhiki ndiũĩ kũrĩa ũthomaga kanitha ũthomaga kanitha kũ idi kwa idi gũthomagwo thara ya kanitha gwitũ kwĩragwo atĩrĩrĩ tũnganĩte haha andũ aya othe nigetha tuohithanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ ta ũrĩa gwathanĩtwo thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai gũgathomwo gũkerwo ũhiki wathanirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ nigetha ũtharia wĩthemwo nigetha ciana iciaragwo na nigetha andũ maninanagĩre ihoru nĩkĩo kĩhiko gĩathanĩirwo na nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ kibe na mũirĩtu ũyũ-rĩ nĩ morĩtie moke mohithanio na kĩhiko gĩtheru kĩgongona-inĩ mũtungatĩri arĩkia kwaria na andũ kũu-rĩ agacoka akoria atĩrĩrĩ kũngĩgĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũmwe gatagatĩ kanyu kũu mũrĩ ũngĩkorwo na kĩrigĩrĩria kana ũhoro wa ma ũngĩgiria andũ aya mohithanio na kĩhiko gĩtheru nĩ auge rĩu kwaga gakĩrwo atĩrĩrĩ and forever be silent ndũkanakĩarie rĩngĩ akorwo ndũkugĩra haha ũhoro ũcio ũgathira ũguo mũtungatĩri ndamũtigagĩra hau amwĩraga atĩrĩrĩ inyuĩ na inyuĩ rĩrĩ o ta ũrĩa gũkarũra hĩndĩ ĩrĩa hitho ciothe cia ngoro cia andũ ikaguũranĩrio inyuĩ na inyuĩ rĩrĩ nĩ mũkwĩhĩtanĩra nĩũrona mũgatarĩrio inyuĩ rĩ na mũgacoka mũkorio atĩrĩrĩ are you still in the game nĩ ũraigua ũhoro ũyũ ta wĩna bata naguo nginya hau tũkinyĩte wĩ mwanake ũkauga atĩrĩrĩ we mũirĩtu ũyũ nĩ ũkwenda biũ ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ kibe uga thutha wakwa niĩ kibe ndakuoya we ndũkĩnjĩre etagwo
Aya reda kuya wewe. Pigwa jeki. Utuike mutumia hako ikia. Ndura nawe. Niguo. Kuma riu nginya ria gikuyu gatutigithania. Hindi ya maundu mega na hindi ya maundu moru. Hindi ya ndwari na hindi itari ya ndwari. Hindi ya ikeno na hindi itari ya ikeno. Ndure nawe na numiririe hariwe nginya riria gikuyu gatutigithania. Uguo ndakwira nama. Na hindi yo twiha kigongona-ini. At the altar. Ni ndirarora ngona atiriri andu still mari o wea kigongona niki hau na ho hakena na thina basi tondu mundu ndamenya ni hau arogamite ugithi kuhenania unduramenya ndukahingia na we na mapiu ukiri na ma ni ungiwerega kunjira atiriri ati muiritu ra mekuhikanagia nake ri ni arite former boyfriend uramakio niki na haha ndathie kwihita kanitha-ini nigetha nduike officially married no weri uguikara ore my side dish oyo ore ni ore official wa wikana nake nyumba no we wikare we atiriri o haria tuturaga hau niho turi ojere atiriri mundurume uyu riri akamenya ri ngugacoka guthii atia kugo no horo wa kihiko githeru kiria kieragwo ati mundu mwanake omutiru muonana nake kandurona na mundu ungi urucio no wathirire value nduthirite uri okuo kive nduthirite na ne ogwirire atiriri hindi ria mithingi ri oro nyenyo ri does it mean ithuothe ni guthira turithira guide ninukagiria kive kuri o airitu na anake marahikanio thingu-ini wa Ngai bururi uyu they are there. I am telling you they are there. Mekuo. Maikarite uguo na magatua itua ati kwa Ngai ni ngutura. Ngai ndari ninukiria uguo wikare uwi. Na Ngai ndaramakio ni haratobangeire waganu. Na nikio andu acio marerwo atiriri. Ona mithingi no yoka guthingithwo to ni guthingithwo ri. Mwanake undu ino ariragwo. Mundu ndatindaga o hau. Tindana mundu umwe ni wake mutumia ndarakuiria ngoro. Meragwo okondu wahiki we wa njohi. Okondu wa njohi we wahiki. Nikiko taraira ngoro ngitura te hau na muhiki umwe. Mithingio ni renyenyio yake hiko kiu. Igathukathukio. Mwanake ucio agakira akaigua atiriri ndatigwo ha. No ni atiriri kuri ona kirigiriro ihiga riri inene ihiga riri akimaregire riri oho the righteous will run to it and they will be safe ona mucio waku ucio thukathukitwo ni ngoma ugathukathukio mutumia uyu menya muthuri ni arombanite angaku na agiciara mwana agithia kiumba na ngaku na agiciara mwana agakite angagwathire angagwekire ugakiroke yuri atiriri ona toyo Ngai ni arekagirwo ni waganire atumia hiki makanjira atiriri never not me I'm not a trash that's not my class beautiful no isho ni atiriri kuri atumia managerera ruo runene niguo no otoria ibuku ria thaburi riugaga atiriri ona ingikona ndirahungurira mukuru wendu mataya giku matigutura tondu korwo kive ni gutura tungiakwirite ni ithuothe no ni kuhungurira mukuru wendu mataya giku tukoimira mwana muci witu kagerera challenge ukaingirwo ni Ngai thitutirona guku social media muci utonyetwo ni andu magatonya misi ya andu makamefuruga na no mundu gutegwo ni egutegeka ategeke piu na ategeke na kana gaciaru taru gukiria rume matura na thina muno tondu etwanda kana areraga handu secretly mutumia ndakana menye muthenya ono umwe riu ekagwo uguo arume acio mekagwo uguo ni atumia acio wakinya hindi ra arona ta muthuri akindiritie gwake muno ri tarenda gwitwenya kiega muno ri umunenge wana weka mathaburu ni ruo riri hagana kiri ukeherera ugacoka ukona ni etirie muno ukamenya guku ni ndiri ukaumiria waumiria agakwira oeki reke ndire
Ngukore ku ni ndietigagira ndihakago macuru ni nditangagu please ni ndiroka tu nenguka kurehera mukaguo mwana areranirie nacio nao no ni atiriri onawe mutumia warehero story teo ri before o make decision tondu story icio ni igukari mbere ya gutua matua mari ogutua tondu no ugitue maingi muno mana ihenjari na githomo-ini kwiragwo ndukanatue matua we murakaru muno tondu no promise kindu takahingia ndukanatue matua we murakaru muno tondu no wiki undu tagacoka gucorrect koguo matua mundu atuage cuba mutumia ucio uragererio gibindi ta kiu ni muthuri ri ukamenya 1 2 3 4 ukahitukira ruo-ini ruingi rimwe ni kubataraga gukira no thomage kiugo ta gikio kori atiriri mithingi no yothe tondu ni henyanya mwathani ri u ni wa mucii ni ndakire niguo cio ni wathi uguo ici ni ciana Ngai ni waheire ngimahe the best education ndamatwarire group of schools nie kwanje tondu ndathomeire Thugunoi primary Ngai ni we ni ndathomeire Thugunoi primary school ona andu mangigeria kunjuria kuna ndathomeire ndie ndakuga nginya ni njenjagia njuge na githweri ngauga Thugunoi andu maigwe tari kiugo kiegega ndiroiga no aria waheire Ngai I give them the best kimatwara icio group of schools daumeo ngimatwara university the best ire yari kuo bururi-ini nigetha magie na uturo mwega wa rucio ngiuma hau ngimatwara Ruraya mathi magathome rucio rwao rwagirire piu na matiathire Ruraya kuruta mawira maria marutagwo ndi andu ma moko nigetha masurvive ya ni cikindatumaga monthly mathi magathome kiria maranyinukeirie ri ndawa cia kurevia manyuete matirona kauti karithi ni waya riu meguku marauga bangi rigara icio na kau no tukurigana tukarari ga kiumia giki atindikitwo ziweko ni dawa ungereire atiriri mahabs hata kwata Bob Marley alisema hiyo ni herbs Nesta aliacha amesema akimaragia atiriri murijo tonmo wabere tijetekerie na ni muka kumitetera mwamenyeire ko ni njega uguo mamigucagia na hitho iyo ni atiriri hari angi mamigucitie kimwana kimwe kiraga kiria kingi atiriri Ngai ni ndireciria KICC riu ndireciria kumigura Ngai ndirenda kumigura wiki ino ingi na ni njaritie ngamenya mbeca irie kuma na kesho ngikamuratiririe no urakwirire ndiramiendia na ndibangite kumia Rĩu mabakiũra marĩ handũ igũrũ rĩu ciana icio wekĩra maũndũ macio mothe igakũinũkĩra igĩkwĩra nĩ irenda kwendia KICC ũkarigwo atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ nakũ kwagĩa ndumo rĩmwe ũkagĩa ndumo rĩmwe ucio ni muthingi wakite mwega wa rucio rwaku ni wenyenya uramaroro guo karigwa atiriri ni akwaya ningi kweni kariji riu kwaja gwa kinya uma bure magirwo nyina riu ni mundu tucoka mweni kariji atiriri keep trying tiga gukua ngoro ona riu iko ndungi geria kuona ni atia wahetirie ona angiko ni ukuhota kumatwara rehab batware ningi geria ginya muico wiguage ni wageririe no iguru ria mothe metere uria uturaga muoyo niguo ndukamatware kwago acha kone meguthukia ndukamatwarire maundu macio marerwo o uguo kiugo kia Ngai kioiga aria thingu makorera ku yes what will the righteous do kiugo giki ni coka ikauga atiriri ni makorera haria igai-ini ria koinde marugame hau tondu ritwa-ini riu inene niho makona uhonokio wao niguo andu aingi umuthi mathinikite ni guthinikania Ngai ni kwenda gutua gutiri Ngai no icio ni atiriri
Ngai ndarabatara gutura Ngai. Yes. Na andu mature mamwitigirite ona ni kabakithe waigua ndukwenda kumwitikia ri just shut up. Tiga kwaria. Etekia ni kuri Ngai. Etekia ni kuri Ngai nacio baramwitikia mena ku no ndukanende kumunyururia. Wow. Tukomba kurugama tu oro hanini nigetha tuke turikirerie na ndirathi na mbere na gukwira ati ithu guku kwa Inoro FM oro tuki mweri tugitiriha mweri nitunda gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa gutumenyerera ona wa gutuma ningi maundu maitu magirire na ni twina kesha nene muno makiria tuhaririirie muthenya wa juma mothi ukite ya tariki 29 mweri wa 5 kwambiriria thaa 4 cia utuku guku kwa Inoro FM na no tugamemerekia ginya view sasa na tugathie ginya thaa 11 cia rucini. Kiugo gikaheanwo ni Bishop Josam Kariuki, Chairman Nyandarua County Interfaith Council. Kigoco gitongorio ni Heze Ndungu, Garuya Junior, Regina wa Aganewe, Magi N, Joyce wa Jiro, Guardian Angel, Dennis Degwa na Pius Pianist Band. Kwina special appearance ya muini umwe towe na twedete na nitukaheyo mix ya kigoco ni DJ Josh Mutafania ni wajikwa gitonga na kesheno ni gagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Inoro TV kwambiriria thaa thita cia utuku no gikaga uguo kesheo reke onega koroni ya gucokeria Ngai ngatho we urikitie kwihotanira ciringi milioni 1 besha guku itirathira besha guku ne nyingi muno makiria ne njui ni urakiro guo keyuria acio mahotanaga besha cio makorago mekite atia makorago tu mathikiriirie na mageka o turamera ni tondu andu athikiriria othe aitu ni tumendete na nitukenaga riria ona maratungwo ni minyakata ino riu ni kurabatara ugure tigiti kitahitano kinene ni muthenya wa Tuesday ugure tigiti waku weigire handu na tigiti uyu ukugura tu na njira guthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ugekira 5668989 wona thimu yaku yakwira enter account ukandika kiugo Inoro ukegurira tigiti wa ciringi 100 maita maingi ota uria ungihota noguo nawe ukugia na mweke munene wa kwihotanira besha icio. Ligwa Jeki na Inoro FM. Ligwa Jeki. Ego kuwetago all karau. Wekaga atia munene? Ego thijaga. Agane kurokete kwa pigwa Jeki tene muno. Kurokete tene muno mundu wa Ngai. 1 million Kenya shillings. Oh, Ngai witu no mwehose kuma. Nie ndigatirika Ngai uyu. Mane ajigweta ne ihinda ria Ngai. Congratulations Josephat Kairothe Kego githitiwe. Ngai witu arogoco ne nie. Milioni 1 ni cia kuruci ni omothe. Ngai wa rubuga atenie de mbere ya Ngai mwathani. Thie na mbere kwigurira voucher na ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989 account number wandike kiugo Inoro wihotanira makiria ma ciringi 100 tabarira-ini citu muthenya wothe na kiheo kiria kinene muno gia ciringi milioni 1 o kiumia. Ligwa Jeki.
sekene nyige kwe marakara kama babu korea kaya koluteta kutoka kia lutirwa meatuana biasi yaku Oguna doino na gatare kawaida mwana sekane nyige kwe marakara Ekola tuamenya ore keira twendete Tugetiga meya tomorma irera Timurakari neide tomurakaragia Timurada sekane nyige kwe marakara Ikayeri Israeli moke javekera Negatuika tirera hare inye Israeli Ane more na kera na etoka Kamuyode tabetara kwere banoni Ekolo tuamenya ore kaira twendete Tuketiga meya tomurma irera Timurakari neide tomurakaragia Timurada sekane nyige kwe marakara Ekolo tuamenya ore kaira twendete Tuketiga meya tomurma irera Timurakari neide tomurakaragia Timurada sekane nyige kwe marakara Ekolo tuamenya ore kaira twendete Tuketiga meya tomurma irera Timurakari neide tomurakaragia Timurada sekane nyige kwe marakara Etago Meroge Edition rwimbo rwitagwo Koro Twamenya. Meroge Edition rune rwimbo rwega pio. Ino ni ceceni ya Kwinawe Inoro FM ni kurikireria turarekereria. Uhoro uria turaheo ni wa muratha ni mane kuri undu na he. Why? Nyona ni kurakara ndarakara. Records ndarakara muno. Ndarakara muno tondu ndandikirwo atiri ni kairitu ke haha. Eni nako kai guthiaga atia wa muratha hai wa muratha message ya thiku karauga atirire kairitu ka win shot ati kararikirie KCPE okay hai wa muratha kai guthiaga atia thino I was raped by my biological dad. Juzi tu. Aye. In his vehicle when he came for me after KCSE. Aye. When I got home, I told mom. She said she too was raped and that is why she got married to dad. Aye. After conceiving me. I'm so stressed and guilty that I can't face them. Advise me. Mwana tocio ni ukarigwo uria ukumura tondu rarigwa atiriri kaya ciaria makiri kamakiri riu ni kigo kire ko ingimeta ni ni ndarigwo kire ingimeta ni uronire ange nao kairitu kao karorire karathi kwa boyfriend ka miaka 15 karacoka mucii after thikwa ngaithano anga 10 makanyita na muthuri na mutumia na murio wao mwana murwanyine na kairetu gaka makahura mwana bara makamuhura muiritu cio kerigo magacoka makaikara thi mari atatu makerana ni tumutwara thibitari na tuorio ni kieka tuga ni kugwa na ndio mwana ate ena bruises ma bruise makuhuru akage ginya iroruha ni kuhuru unfortunately kife odocio ndiwe ni ndaiguire ruo muno rwa ngoro no ndireciria atiriri kabandige kuigua ruo rwa ngoro tondu riu no andu acio gutikundu megutwarwo no niki nikugiria matwaro kundu ikiciwe kire guku ekire guku itura riri ria Kilimani rimakirugire ni Kilimani guku ni ona mundu wa gutwarwo njera njera cia guku ndungigwa mundu wa Kilimani njera cia guku watonya mundu ni ambia kwira kwao ni ka ngemi niguo kawa ngware githurai
Roiro gutawatete roiro na ko guthia kwa matangi kibo na ko maundu-ini. Yes. Ndeto icio and I am telling you totire hana icio igathira rucio mathi gotini yes maheo bodi moime niguo moima kau karugano gathire ugakaigwa Jesu agicoka na maumagare na mathi mathike mwana like nothing has happened uyu bururi urabatara uko wina mbia riu onake ni mwana agirwo cukuru ni ithe to ni arikia cukuru akena ahaica ngari na mirigo yake na tigera iretu ari angi my dad has come for me my own father favore awajiarire nikire makiriku kiu wekira mwana ucio reke tugiona ndana kigianda kana anything mwana ucio ni ugacoka wikare thi giikaro na thuri athuri thai tukire nigetha ni urona wikare giikaro kiu mwana ucio ukimuneana athia kanjia muci wake kukire mundu mekihungu iwate kukire mundu metuhwate we no kire mundu tari mundu ona nyamu itagikaga uguo even an animal will not do that ona nyamu ira turumanaga twitaga andu ire ajagio na eni nyamu yo digika uguo so you are worse than even that animal shoka wone mwana uyu aga security hari ithe athi gwetha kwi nyina nyina nake ni mutumu uri ungi uri amuru arara mwana uguo agwika ri niguo nani anjikire tondu ni muiriguo ndui ko ni mutumia ungi woka mwira niguo gwathie no akimwira ni twagituika iru no ri utanjira atiriri ni muiriguo mwana uyu atene ni wakiro guo ni wakira na nikotira kura methingi inainire mwana tocio akarigwa atiriri so what is my hope turageri kumwira akirirerie mwana uyu aroria atiriri so what is my hope what is my future ni uraigira muiretu uyu ni atiriri ruo roro ni ruingina ni rukiru na ni ruo runene muno utangihota kwira mundu uria gwika but I'm promising you rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai muthenya umwe you will live to tell that story no kameheana Ngai akoelevatete na gagutwara level eke no twariria thuri acio mena ku tondu no iginya arume niki kira mathumbura arume mena na ndeto icio nicio tukaria Saturday mena twaganu mena tuo tuimaingirite turoho tungitwa shaitani nuna tumaruto twathimo ici pornography maratinda uguo makiciruta pornography haya yes icio mararuta ai ndurona namba ndirabroka na ti ya Kenya akiri cio ona cio mena kuja maratuma ma pornography ndibwe baratumira andu ona ni he mundu kugerete kunjira uhoro ucio by the way aya mego kugwitwa rumeri baratinda uguo ma pornography ini akoya riu kwoguo we mutwe wake ri akiuma hari aroima you know garbage in garbage out yes na Biblia yugaga atene kiogori yake kiugo gitigacenjia gigotura kiugo kia Ngai out of the abundance of the heart speak at the mouth uihuritie ngoro yaku waganu kugo watumura kanua ri no waririe waganu ucio kimwe warekereria no urekereirie waganu ucio to niguo winaguo moko maku mathie gwika ciugo ri no mekirio waganu ucio we ihuritie thiini wagu ari agiarume marathukania na company ni urenda gutwika fashionable kuri arume ari angi na tondu arume ari angi mwahenania maraikara makiaragia maheni yu arume maheni maingi muno mari guikara hamwe maguthimania hinya niri ukamiji kana dina kugitirivu giki mani ndikomba kugacenjia ni kamiaka 10 liwori otariri katara keigwa eros akabi ginya guciria mwari akaje gwiciria aigwa miaka 17 ri na gaka niguo kaigana ri na riu ndari kangionete na hiye na fia tu tungi no tumutware oru muno ri akaje gwiciriria ginya mwana wake uri aciarite ukeyuria is the society we are living in rotten totajira atiriri mundurume tocio ri wokira rucini wakora mwana ucio hau ri urera ngoro yaku ate you are biological tondu akoneka iretu aciarite ri biological daughter then ginya ugatuite mami wanyu no mwana ucio ni adirenda ni tuinuke ndathita kuri undu na he
Ngĩona nĩ ndakira rĩu tondũ nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ andũ amwe maiguaga ndeto irĩkũ na nĩ irĩkũ maheagwo nĩ ndikwenda gũkĩria hau ngũhoya andũ magĩe na ũtukũ mwega njoke ũnyũmĩrĩrio andũ arĩa metereire Ngai ndĩmere atĩrĩrĩ when the foundations are being shaken andũ arĩa athingu nĩ marona kĩhonia rĩtwa-inĩ rĩũcio wĩ igũrũ mũno tondũ ũcio nĩ ũra rescue andũ nake mũtumia ũngĩ auga that was my story I was brought a baby boy 11 years 2 years ago it was tough waigua kairĩtu na kũrĩa ũthiaga gũciarana kũu rĩ rĩrĩa warehe thĩna mũno rĩ watigwo rĩ kairĩtu karehe thĩna mũno na nĩ karetia indo na ndũrahota gũciona ciarema mũtumia akareherwo mwana wa mĩaka 11 mũtumia ũcio arauga it was tough no tondũ arauga it was tough rĩ nĩ waigua nĩ ũndũ mũhĩtũku arauga but now then I am okay nĩ hotete kũhũrana na mbara ĩyo nginya ĩkarĩka mũtumia ũcio arauga kairĩtu kau nĩ karabatara rescue tondũ mũndũrũme ũcio nĩ ona hakũigagĩrĩra tondũ noigua nginya mũtumia ndarĩ na uge rĩu ũgĩ na kiumia kĩega nawe taguo twacemania hĩndĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ Sunday Alex wa Jamii Pishori aratwĩra pamoja hadi tamati tumemaliza rĩu Ngai atũiguĩre tha na atũteithie hope it will get better before it gets worse thank you this is Robert Mwangi listening from Juja Preparatory na mashabiki macio mothe wa Karo wa mũtungatĩri Njengo naye nĩ twakuona waikarania na ithuĩ nginya kũrĩkia na nĩ njũĩ nĩ ũrenda tũririkane atĩ we nĩwe mother in law ũrĩa in waiting tondũ mwarĩguo nĩ akahika Juma kairĩtu gaku ka mbere tũkũwicire ihinda rĩega ũkĩheana mwana ũcio na ũndũ nĩ kwagĩrĩire na Ngai wa muoyo akũrathime rĩu gathoni wĩ gũtuĩka mother in law Ngai wa muoyo akũrathime na akamũhe mũthenya mwega Karo akĩhika nigetha nake mwathani agũtwarĩre we wengi rĩu ningĩ agwĩtwo cucu macambĩki macio mangĩ mothe na kũrĩa muokĩra na ũrĩa wothe muoka Ngai wa muoyo amũrathime tucemanie mũthenya wa Saturday piro program ya hagaria weekend na tucemanie Sunday utuku program oteno ya kũrĩ ũndũ na hĩ no ũratũhoera ũmũthĩ tũkũhingũrĩra thimũ na ona arĩa nao mandĩka mwena ũyũ ũngĩ honorable Kĩrũga Thuku thank you nĩ ũndũ wa gũtuĩka recognized ta ũmwe wa atongoria arĩa maruta wĩra mũno kuma kũrĩa Chinga Othaya nĩ nguonete message yaku harĩ mũndũ ũkũnyandĩkĩire message kuma America mami wa Michelle ekujita Michelle by the mami wa Michelle kuma Alabama United States asante aramwatũthikĩrĩria mwĩ UK God bless you so much na Degwa Fabiano na yogeithike muno rĩu no tũhingũre thimũ tũhingĩre mahoya getha ona mũthikĩrĩria na shabiki ũratũthikĩrĩria from Perth Australia Australia aratũrona nĩ hĩndĩ arĩkania na ithuĩ mheshimiwa Jane Kĩhara auma mĩtambo-inĩ no akũrĩa Naivasha kwĩ ndarĩ mũmbunge witũ Naivasha tanatinio tanatinio ararĩ rũriĩ kũringĩra kũrinda kura ararĩ rũriĩ yo nĩ njambegi ya Naivasha mena rĩrĩ mena wa Ngari na wa Ngari ũkĩrũgamĩire girigiri magaithĩke mũno ona atumia acio nĩ ngenagio nĩ rĩrĩ wa Mũratha nĩ atumia arĩa meihũragia ũguo na makaiga they are going to fight their space awahome wa Kandara nĩ mangenagia niĩ hakwa onokorwo no megũkĩhũrwo mbara ũguo no kwĩyũmia kũu nĩ kũtũmaga maga challenge andũ aingĩ mũno yeni rĩu tuga thimũ ĩmwe getha tũhe mũthikĩrĩria ũmwe mweke nĩgetha tũhinge na mahoya tu na chatione Hello Inoro Yayo nĩ ngeramano wa taxi kuma gũkũ mwena ũyũ wa Nyĩrĩ na ũgeithĩri wa Mũratha hau ndageithĩka gugano wa Njohi nĩ ngeramano wa taxi ndikomete nĩ ndathikĩrĩria ndaigua athuri nĩtũkũbata twĩkanyĩre mĩtugo tondũ ndaigua ũru mũno nĩ mũthuri ũcio na rĩu reke tũhoe mũndũ ũgwĩtwo Kibe nĩguo aya ciria ya manore thimũ nĩ yarengeka na nĩguo thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũrĩkie na mahoya Heroino Simon kwera atĩa Ndio ni Kim kutoka Meru. Meru kuko salama? Nasikia hata brother yako hapo msalimie sana. Salimika.
Meru kwa faro dikiria sana, guda ingine ni Inoro tu tunasikia. Asante sana Meru. Watu wa Meru sana. Salimia hata Mwanda huko Kinoti huko, nilipoto wenu huko. Haya, twende sasa maombi. Hello Inoro. Kwaro hata? Hello Inoro. Hello Inoro. Boro du tanajagi. Haya, sawa, kushiria wa muradhai. Wakinya haure. Hello Inoro. Hello Simon. Kwaro hata? Nikuwega muno. Tahora horia radio yaku. Reke ndimehora horia. Ndiraria nao. Muraria na Joseph K. Shishiko higoka ciukaga nyingi. Wokaigite no kana. Mare mitambo-ini. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwaro atia? Mwathani arogocwo. Amen. Ucietagwo Pastor Njau. Uma mukarara wa Gatanga. Ngoretwo na inyuĩ ngĩmũthikĩrĩria. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo rĩu ningĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũratha na mataro make mega, ona athikĩrĩria othe a redio ya Inoro. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũraigua, twahoya mũthamaki wa thamaki ũtuĩke wa gũcera, nĩgetha ũtuĩke wa kũhonia bũrũri witũ. Nĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ marĩ magigi, na nĩ tũĩ nĩ ũrakaraga ona wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Arĩa mareka ciĩko icio twamaneana na kũrĩ we, nĩgetha mahutie magarũrũke. Mũthamaki wa thamaki tũgĩthiĩ gũkoma, ririkana ciana citũ hamwe na njiarwa citũ, ona arĩa othe mũthamaki wa thamaki maiguaga rũthiomi rũrũ. Weka ũguo ngũmũnogoci nĩ gũgũcokerera. Maothe twakũria na mangĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũragia ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩ mũriganĩtie na Jesu Kristo na ho mũtheru mũciĩ wa matu-inĩ, marothiĩ na marotũra makũmenyithagia nĩ tondũ mũtũraga mũrĩ ngwatanĩro. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũruguo Jesu, ũguo nĩguo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime. Ũhunjagia kanitha ũrĩkũ? Wa mũratha twacemanirie nake kanitha-inĩ wa ACCNDS kũrĩa Kĩnyona. Hĩndĩ athikaga cũcũ wao handũ hetagwo Gĩcuka kana rũgongo rũraya. Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩmũhotete ngoro citũ. Nĩ tondũ wa mataro. Thengio mũno makĩria. Asante sana. Thimo mũno na mũndũ ũretwo Steve Gatia nĩ ikarania na ithuĩ kũrĩa USA. Dallas, Texas. Ikarania na ithuĩ nginya show ya thira. Macambĩki maitũ gũkũ makome sawa, njogu ya matara yuma mĩtambo-inĩ, Irũngũ Makungu. Irũngũ Makungu nĩ ekugĩte heo pole kũrĩ family ya Kahua Kariuki. Kĩrĩma Thahu. Mũthuri wa Kĩrĩra na thuri thai. Natokeni mũno ona Wangari wa Kĩgono we ikara nginya twarĩkia. Ikara nginya twarĩkia. Na akorwo wodi ĩrĩkũ? Nĩ nominated. Nominated. Nĩ arũgama Kĩnyona. No rĩu akĩrũgama Kĩnyona kũrĩ ikira ya kũigana. Ngai agĩkĩmũteithia nĩ akĩrĩ ngwĩciria nĩ arĩ run-up mwega. Agĩtuĩka nominated. Aya. Yes, rĩu tũkiuge ũguo. Nĩ ngũngũcania ũguo? Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga no twĩrie mũthikĩrĩria have a good night. Asante sana. Thank you. Tũkũmũtigana na rwĩmbo rwa W Steve Pasaka, magerio nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Eka nini woye kamea kenana donaga fafa aikaire wega muno duke kirio du ota komenyithia fafa githene kure maria na kageragira mwathani wakwa mathena ne maige muno matuereirie masiana Isiraeli magerio maige ne marito muno Ngai ne kweteketie mothe ne gutorania ona ndagi marana
ndarĩkia gĩthomo kĩoya kĩbandĩ rĩu nĩ kwĩrũgamia amwe twarĩrika aciari ao marĩ na indo no niĩ ũi nĩ kwanjia kwĩyethera mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania kwabanĩrĩria na maica makwĩikaria kwendia makara kũgucia mũgogoteni wĩra mũritũ nĩndeyũmĩrĩirie naguo itekũrora kana hihi nĩ ngũcamba mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania indo cia Ayubu mũtumia ona ciana cianyarirwo nĩ ngoma wamũcokeria matha magerio maingĩ akona ta ũndiganĩirie thahabu ĩrĩa njega ĩkĩgeragio na mwaki mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania ndakohoya ũnjororerie mũritũ na korwo ndĩ mũremi ũreke nyumie maithori mahĩtia ndanahĩtia nĩndakũherera Ngai kana maithe maitũ Ngai nĩndakũherera mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania mũgwanja ya Nebukadinezaru ya kũrĩa nyeki arĩ o guoko-inĩ gwaku ndarĩirwo nĩ nyamũ ona moritũ agereire nĩ wacokire ũkĩmũcokerio nene mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania ũgitĩri na irathimo niĩ nĩndĩcionete wanahonokia mĩtego mĩru ya ngoma gũtũra harĩwe nginya rĩrĩa ũkahurũkia mwathani wakwa mathĩna nĩ maingĩ mũno makuĩrĩirie maciana cia Isiraeli magerio maingĩ nĩ maritũ mũno Ngai nĩ ngwĩtĩkĩtie mothe nĩ ngũtorania
Nigutorania. Nigutorania.